kuma okiambiriria Ngai riria ombire thi agicoka akiumba mundu akimuiga guku thi akimuiga mugunda-ini wa Edeni. Mundu ucio ni ombirwo ena ithenya na liotagwo vacuum, na ithenya riu ritingĩihũrio ni migunda, mbeca kana maundu mangi. Ithenya riri no rĩihũririo ni ngwatanĩro ya mundu na uria ungi kana wendo wa family. Ni tukoragwo twĩrirĩirie tu utucokerere. Ni tuikaraga na kĩeha, rimwe tukarigwo kuria wathire. Ugacokiria gĩthiĩ na gĩthiĩ ũngĩmwaga. Andu ni moranĩtwo muno, especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na muno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tukeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM turehete tabarĩra ya Njanjo nĩguo tũikũrũke matũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga.